Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. And yes, Karen Nyamu na Samido nĩ makorwo throw a big party after marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka weekend. Na before ngoro ngĩkũmenyithia cia party ĩyo, Edday ũrĩa ũrakoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nene mũno akĩregana na gwĩtĩkĩra ndũgũ ya kĩwendo ya mũthuri wake Samido na Karen Nyamu nĩ akorwo akĩario rĩngĩ, and this time akorwo akĩregana na ndeto iria iratheremio gũkũ mtandao-inĩ atĩ she cheated on Samido a while back, na akorwo akĩciĩkĩra mũingĩ-inĩ na make sure arĩa othe maramũtag in those videos, those allegations nĩ makorwo makĩona uge wake. Video cia Samido akĩaria na journalist ũgwetwo Carolina Carls a while back nĩ ikoretwo igĩtheremio oro rĩngĩ gũkũ wa social media, and video-inĩ ũngĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua Samido akĩalenja atĩ mũtumia wake Edday cheated on him, na agĩthiĩ na mbere na kũarenja kauga atĩ we ndarĩ na ex tondũ nĩ akorirwo akĩhikia ex wake, na ex wake nĩ akorirwo akĩmũcheat, but aka choose the high road na aka choose kuoa ex wake even after ex wake cheated on him. In that video, Samido alleged atĩ Edday broke his heart na kũmũcheat, na akauga nĩ akorirwo akĩohera Edday nĩguo mathiĩ na mbere magake mũciĩ wao. Edday nĩonete video icio na akorwo dismiss allegation icio na mĩario ĩyo ya Samido. Edday andĩkĩte akiuga gũtirĩ mũthuri mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ũngĩohera mũtumia umĩte nja wa kĩhiko. Akauga is there a man who can stay with a woman after cheating? Mũthenya wa ira mweri 26 mũthenya wa Sunday mũciĩ gwa Karen Nyamu, both Karen Nyamu na Samido nĩ marakorirwo makĩ-invite arata ao na family ya Karen Nyamu gũkorwo magĩkũngũĩra birthday party ya kana kao na Samido, kana kao ga kerĩ na nĩ kana kao ga kairĩtu. For the first time tuona Samido publicly celebrate birthday ya mwana wake na Karen Nyamu. Most of the time nĩ tuonaga Samido agĩpost ciana ciake na Edday on social media, and he shies away gũkorwo agĩpost ciana ciake na Karen Nyamu. No mũthenya wa ira he did it, na ĩno nĩ post ĩrĩa arakorirwo agĩkĩra celebrate birthday ya kana kau, na arakorwo akĩandĩka happy birthday my little one. Nake Karen Nyamu nĩ arakorirwo agĩpost the same picture na arakorwo agĩcokeria ngatho arĩa othe marekinyĩtie mũciĩ kwao nĩguo makorwo magĩkũngũĩra birthday party ya kairĩtu kau kao na Samido karĩa etĩte her bottom up baby. And yes, Edday was not among arĩa marakorirwo magĩkũngũĩra birthday o hamwe na Samido na Karen Nyamu. Make sure na turn on your notification na subscribe. Tucemanie na next one. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure no subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.